Nĩ ngatho nĩ twacokereria na twarũgia ithaa rĩa thaa 2. Twĩna mũndũ gwĩtwo Mũthiora Kariara, ũyũ tũkũmũririkana wega mũno thabarĩ-inĩ ya ũpresident ithurano ciĩrĩga gũkorwo ikĩhĩtũka. Twĩnake tũkĩmũrĩka ngathĩti. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Morris Waceke kuma kaunti ya Kiambu, na nĩ akorirwo ahutĩrie kidogo maũndũ marĩa marahanĩka kũrĩa Kiambu. Nĩ njũĩ nĩ egũkorwo na ihinda rĩa gũtũhutĩria kidogo peke yake, nĩ tondũ devolution o ta ũrĩa agĩkiuga we no ende mendekithia mamwe na county governments nĩ maciaro ma devolution. Koguo nĩ tũkũhutia tondũ no mbara cikĩrĩ kuo kaunti-inĩ nyingĩ, Meru na ingĩ ingĩ citanagĩrĩrwo mũno. Noguo nĩguo gũkĩhana. Reke tũingĩre harĩ kũmũrĩka ngathĩti o rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Ngũrengire Mũthiora ũhoro wĩgiĩ baba akiuga, "I'm not going anywhere," na agĩkiuga he is there to stay. Ĩĩ, twakorwo twaheo woni nĩ ndagĩtarĩ, auga ũngĩona ĩgĩkaya harĩ harĩa ĩrarũmĩrwo. Nĩguo nĩ tũiguĩte andũ makĩendekithia atĩ Raila gũthiĩ na mbere rĩ, anyite mũkonde aitha Kalonzo Musyoka kana Martha Karua. Yes. No we ta mũkenya ena right ya gũkorwo eho ũteti-inĩ nginya rĩrĩa akaigua ndangĩhota gũthiĩ na mbere. Koguo korwo ti kĩama kĩamũrĩte gĩgeta delegates magaikia kura makauga, "Mũthee, rĩu tũtigũkwenda ũkorwo wĩ mũnene wa kĩama gitũ," we ena right ya kwĩyendekithia. No a run for president, no a run for ũguo akoretwo e party leader wa ODM, na ona e mũnene wa Azimio rĩ, towe wĩcagũrire. Koguo aya marenda athiĩ retire matirĩ na right ya kũmwĩra athiĩ. Okay, no mamwĩre, no matirĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Nĩ tũririkane atĩ Raila Odinga nĩ mwana wa first vice president wa Kenya, Jaramogi Oginga Odinga, na mũthuri ũcio aikarire ũteti-inĩ nginya gĩkuũ gĩake. In fact, njĩragwo atĩ rĩrĩa Moi endaga kũmũpunish, atwaraga cikaro cia mbunge floor ya igũrũ biũ mbunge-inĩ, tondũ Moi arĩ strong. Rĩu mũthuri ũyũ na mũtirima wake rĩ, nĩ akoragwo na a very hard time gũkinya kũrĩa igũrũ. Eni no he never gave up. Koguo tũngĩrũmĩrĩra ũrĩa Jaramogi ekire rĩ, ona Raila gũtirĩ kũndũ arathiĩ. So nĩ tũmenyere ũndũ ũcio, but the most important thing is, thĩinĩ wa ateti a Kenya rĩ, gũtirĩ wĩ ngumo na influence ta Raila Odinga. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũrabatara gũkorwo eho. Number one, ena experience. Number two, kwĩ hĩndĩ tuonete statesmanship kuma kũrĩ we. Koguo nĩ arekwo eke ũrĩa ngoro yake ĩrenda, as long as it's within the constitution and the law. Okay, thank you mũno. Na harĩ kaũndũ ndagĩtarĩ augire na ndona kangĩkorwo ge kega mũno, kũngĩkorwo na atongoria arĩa othe mendaga itĩ ici cia president mangĩikara thĩ, ĩ mũndũ akauga, "Niĩ nĩ ingĩekĩte, niĩ nĩ ingĩekĩte," na aya makĩingĩrĩre makauga, "Niĩ nĩ njĩkĩte," no proposal yakwa yuma ona ang'ethanĩri rĩu rĩ magĩkorwo ho. Ĩ nĩ tũkiuge, tondũ maita marĩa mangĩ nĩ thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩtarĩria ũrĩa mekĩte, no ang'ethanĩri onao magĩkorwo ho. Nĩ ũhoro wa ma ũcio. Tũtigage gũthoma irĩ irĩ ng'ano mare rĩu imwe cikorwo irĩ vipindi rĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ, nĩ igakorwo nĩ kwĩrana. If I was the president today, teithia no nduĩke. Nĩ ũkũria I would work with athiaga atĩa? Everybody. Ndĩmete othe on board, we work together, tondũ ti andũ oru. O mũndũ arehe mawoni make, tũtwarithie bũrũri na mbere, na mũndũ ũrĩa ũgũteithĩka nĩ niĩ nawe. Ũguo nĩguo ingĩka. No nĩwona andũ monaga kũheo mawoni na ndũrahega slot nĩ thĩna rĩu. Slot nĩ nyingĩ. Andũ acio rĩu mũthuri ta ũyũ agĩrĩirwo gũkorwo ahetwo handũ Mũno. Atongorie mbeũ njĩthĩ. Nĩwe atendaga. Nĩ kwenda atendaga no Nĩ tondũ wa no ũkorwo na idea, no idea ĩyo, tondũ tiwe ũramĩtwarithia rĩ, yage kũmaterialize ũrĩa We ũrĩa- wamĩcirĩtie. Ĩhaijakĩrwo na hau mbere. Ĩni na hau mbere, no nũgũkua blame we. Nĩwe. Rĩu tondũ ndũrĩ na clean slate ya kũimplement rĩ, ũkareka acio maheirwo wĩra ũcio meke atĩa? Marute na mahinyie. Eni no ũguo arauga nĩ wega, tondũ manifesto cia Kenya rĩ, cikoragwo cihanaine ciothe, ikoragwo wĩ different. Koguo ũndũ ũkoniĩ, for example, community health promoters, Yes. wathiĩ manifesto ĩrĩa ithuĩ twarĩ nayo rĩ, Eh. twarĩ na ũndũ ũcio. Ehe. Warora ya Azimio rĩ, kwĩ ũrĩa o monete ũndũ ũcio. Rĩu Kenya Kwanza nĩ ĩbatiĩ ĩkĩ implement, ĩrehe mawoni ma andũ othe nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ inclusive. No ona tũgĩũkaga hamwe rĩ, arĩa me opposition to nginya metie gũkorwo me thirikari-inĩ, no tũ support twĩ na nja. It's possible. Na ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩanĩrĩra mawega ma Ma thirikari. Ona eka wega. Nĩ makoragwo na spokesman, nĩ makoragwo na wabici ici ingĩ ciothe. Ithuĩ twagĩrĩirwo kũmonia harĩa marahĩtia. Kũmakosoa. Ĩni, no hĩndĩ ciothe marehe open forum, tũheane mawoni, na mawoni macio matigakorwo me formality. Implement. No warora approach yao rĩ, ta rĩu ũrĩa rĩrĩa tũreragwo atĩ nĩ magũthondeka wabici ya official opposition leader, no ũrĩa atarenyitĩte haha akiuga ũrĩa arenda heo tarumbeta nĩgetha anagĩrĩre, as in hiyo kiburi, hiyo ujeuri inasababisha ona wĩna ũndũ ũngĩteithia rĩ, ũremwo gũtwara ideas icio harĩo. Okay, thank you mũno. Harĩ message yatũma hane ta ndapost kidogo. Nĩ tondũ ĩranyonia ũrĩa situation ĩkĩhana, nĩ ngũmĩthoma, no nĩ ndĩrenda ndĩmũgeithie mũno nĩ Anthony Gachunga. Arauga ndĩmũgeithie mũno Morris na mũndũ gwĩtwo Mũthiora arĩ kũrĩa Kikuyu nĩ Dr. Hook. Twageithĩka. Twageithĩka mũno. Kuoga nĩ kwa Morris. Nĩ kwa Morris. Kuma Ruiru tũrerwo twĩ mĩtambo-inĩ nĩ Pablo Moja Kinyozi Juja kũrĩa wa Masto, akauga good morning, twĩ hamwe mũno, ngeithĩria njamba icio cia wĩra na nĩ twarahũka wega. Asante Ngugi wa Marosho wa Ngarĩ wa Daniel Jogu, Paul wa Free Area, Liz Mori arauga nice newspaper review, na nĩ ndona ya Vincent Ogutu, asante. Ndaragwa, Ndaragwa ĩ mwena ũrĩkũ? Ĩ Nyandarua. Nyandarua. Ĩ Ndaragwa ĩ Nyandarua. Ngugi wa Mũricho, asante sana. Miriam Kerĩ kũrĩa mwena wa na nĩ mũrũmĩrĩri witũ mũno arĩ mĩtambo-inĩ, arauga nĩ tũthiĩte wega gũkũ Mũrera kũrĩa watching, thank you mũno. Lilia Everson Maina akauga kũrĩa mwena wa Murang'a County. Noel Danis arauga watching from Komarok, we love the show, thank you so much. Consolata Rithika na ndĩrona Daniel Njogu, thank you mũno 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 makĩria. Consolata wa Mbugu, thank you, na Pastor Paul wa Free Area. Message ĩyo ndauga ĩ haha nĩ Pablo, ĩikio nĩ mũndũ wetwo George Ndung'u, arauga mĩeri rĩu nĩ 3 itarĩ na wĩra, niĩ no thĩna ũrathũgũna na ndĩ barabara-inĩ, ndĩ barabara nĩ mĩeri 3 rĩu itarĩ, ciana nĩ nyingate cukuru na nyũmba nĩ hinge. Ĩni ndereba na korwo no agĩteithĩke rĩu nĩ ithuĩ araikĩria na ateti rĩu na atongoria ta inyuĩ na arĩa mangĩkona channel, andũ nĩ meyaragia, andũ nĩ kaba kwĩyaria. Kwĩyaria. Nĩ kaba kwĩyaria. Na the good thing, mũndũ gwĩtwo Mũthiora rĩ, ndagĩtarĩ nĩ arani wa andũ arĩa makona mathĩna ma meciria, depression, mathĩna ta maya, andũ atindĩke mũico ũngĩona mũthuri ũrĩa yaria rĩ, nĩ mũtindĩke, no tũkũmũhoera Ngai amũnyitĩrĩre, na mũndũ ũngĩgĩkorwo na wĩra aheana kinya namba yake ya thimũ hau akorwo agĩteithĩka. George Ndung'u. No tũtanakinya hau rĩ, thirikari maita maingĩ Mũthiora nĩ anjĩraga ti ya kũheana mawĩra, nĩ ya gũthondeka environment ĩngĩrutĩka wĩra. Ũngiuga atĩa tũgĩcokeria mũndũ ũyũ, tondũ nĩ mũndũ ũragĩtwĩrorera harĩa arĩ ona rĩu, enough is enough, reke ndĩyarie. Thengiũ kanjuge mũndũ ũcio nĩeka wega mũno nĩ kwĩyaria. Oh yes. Na andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũrĩaga nĩ gũkira na ũndũ ũcio na andũ acokaga akanyitwo nĩ kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩyaria na ũgakorwo rĩngĩ ũkĩyaria kũrĩ andũ arĩa mũngĩteithania namo nao kĩmeciria, atĩ mũthuri ta ũcio nĩ arakira ũguo na ena hope yake, the last resort, au best mũthikĩrĩria witũ kũrĩ ithuĩ na ũrĩa tũgwĩka, tũkuoya namba ĩyo bwana Mũthiora na mũthikĩrĩria wothe ũratũigua, tũgerie gũteithĩrĩria mũthuri ũyũ. Mũndũ ũngĩkorwo na wĩra wa ndereba, mawĩra mekuo. Ena skills no ndarĩ na manpower, ndarĩ na hinya ũcio. Ĩni. No rĩu we given a Na chance, connection ndarĩ. Given a chance, nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũdeliver. Ũguo no njuge andũ aitũ, tigai kũhingĩra nyũmba, tigai gwĩtigĩra atĩ kuga marĩa nginya ndĩragerera. Andũ ona nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ, to kwaga wĩra. Ĩĩ, nĩguo. Ona he mũndũ ũngĩ nake agerera mangĩ maritũ. Rĩngĩ nĩ kĩhiko-inĩ gĩake, inĩ kũrĩa akoragwo, maũndũ mangĩ matiganĩte maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. So niĩ no njugire kwĩyaria nĩ kwega. Ah, mũndũ nĩ athiaga ona ũgacerera mũrata, a dear friend, to mũrata o wothe, mũkaranĩria nake, onokorwo nĩ kũndũ ta kanitha-inĩ, ũgacaria mũtungatĩri, mũgacokanĩria, na a problem shared is halfway solved. Nĩguo. Ĩ, akĩheana namba yake nĩ 0725 95 84 09. Ame post hau nĩ ngũkĩmũhe. Nĩ Tũkamũhoera Ngai nĩ agũkĩmũhe mweke ũcio arenda. Nĩguo. Yes, Kwĩ Mũthiora. eroreri a Mũthingi TV rũcinĩ rwa mũthĩ, ngwenda kũmera ũũ atĩ itata no rĩoneke rĩ rĩnini, especially ũngĩrĩ compare na iria, no weheretie itata rĩu iria-inĩ rĩ, ita iria rĩu rĩ less na itata rĩu. Koguo mũgwĩka maũndũ maingĩ, no he we no nini, no ũndũ ũcio mũnini rĩ, nĩguo ũngĩguna mũndũ ta ũcio. Nĩma. Koguo na tũhe hangĩkorwo wĩna ũhoti, kwĩ arĩa marĩaga. Nĩguo arauga nyũmba ndamũiguĩra tha. No igua. Kwĩ arĩa marĩaga karũmaindo, kwĩ arĩa nginya matarĩ na gĩa kũrĩa, no ma nĩ atĩ ici ciothe nĩ irio. We ndarabatara ũmũhe kĩu gĩa five star, we arabatara ciana ciake cione handũ ha kũhurũka, macoke cukuru na kĩndũ gĩa kũrĩa. Na ti Nĩauga mbia arahoya, no igua arahoya nĩauga wĩra. Nĩ ndereba. Koguo hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩmũteithia, nĩ agerie amũteithie, na towe ona tũtananjia tabarĩra ĩno nĩ ngũkwĩraga ũrĩa makĩte atĩ angĩkorwo nĩ niĩ week after week njũkaga haha na handũ ha gũkorwo ngĩshare good news, no gũkaya ngoragwo ngĩkaya na ũgĩ wakwa wothe atĩ mũtũrĩre Wĩigua. Ũrathiĩ o ũkĩritũhaga. What happening to A common mwananchi. Rĩu maũndũ rĩ towe, koguo hau ũrĩ itũra-inĩ rĩaku, wĩna ũhoti, teithia mũndũ ũcio. Nĩguo. Na nĩ njĩraga andũ atĩ ndũkareke andũ aku mathiĩ na ng'aragu, tondũ wetereire gũkamahe sherehe nene kana nyama kana thamaki. Mũndũ ona nĩ athiaga thoko hwaĩ-inĩ, indo iria cigũthiaga gũteo rĩ, ũgacigũra raithi na ũgathiĩ ũkahe mũndũ, agateithĩka tondũ wacio. Koguo Tũkiranĩrĩrie. Ĩni. Na mathirĩ, tondũ mathirĩ onamo ndĩrona ta rĩu ndĩrona itheramu haha rĩkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ngathĩti ya The Standard, page 14, yuma interesting ngĩthoma nĩ tondũ nĩ ũndũ ũkĩrĩ ngathĩti-inĩ. Marauga atĩrĩrĩ, "Cleric maintains Muslims should not borrow loans with interest." Marorio ndũgakombe handũ ũrĩrĩhaga na mbeca cia igũrũ, tondũ nĩ kũhinyĩrĩrĩka mũno makĩria. Na sharia law nĩ ĩkoragwo ĩregete ũndũ ũkoniĩ gũkomba harĩ ũkũrĩha interest. O kũringana na watho wao rĩ, wagĩrĩirwo kũheo mbia kana ũkombi ũkombithie. Ndagũkombera 100. Ĩ, ũcokie rĩ 100 rĩkũgune, no interest ĩno ĩkĩragwo igũrũ rĩ, he rĩtwa mĩheaga, but it's supposed to be riba free. Rĩu tondũ nĩ gũkĩte rũni cingĩ cia thimũ wa Fuliza ndũ na ciĩna interest rĩ, aithĩramu ndũĩ no a Kenya athirĩrwo nĩ mbia githĩ nda kũfuliza, agakorwo arathiĩ in contrast na ũrĩa sharia Watho law wao ũrauga. Eni rĩu acio nĩo mararirikanio, Kaĩ tondũ watho rĩmwe anga no ũhe mũndũ. Rĩu Tondũ ũcio no wa ndini. Ĩ, no rĩu economically ndũ gũtingĩthiĩ ũguo, tondũ no nginya ciringi ĩkĩmũrĩkwo na ĩrĩa ĩngĩ, no rĩu kĩndini yao Ndiagĩrĩirwo mbeca nĩ gũciarithania. Tondũ aya marakombithia makĩrĩ biacara-inĩ. Rĩu arĩa tũngĩmĩrora in that perspective, wagĩrĩirwo gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ ũtekũ expect in return agũteithie. No rĩu kĩbiacara tuga economics of scale, ciringi nĩ yagĩrĩirwo kũrehe baita. Mwaria rũrĩrĩ rũrũ rĩ, ndirona ta angĩtĩkĩra. Sharia compliant banking nĩguo ĩtagwo, na tondũ religion is a matter of choice. To nginya ũkorwo wĩ mũithĩramu, hangĩkorwo ndũrenda gũbuata watho wa ithĩramu rĩ, ndũcenjie ũtuĩke Christian kana ũtuĩke pagan. Okay, you can say ona ta rĩu wĩ mũrata wakwa, kaingĩ na kaingĩ watho ũcio bado nĩ applicable, tondũ no njũke ngwĩre ngombera 10,000. In most cases wĩ mũrata ndũgatinda ũkĩnjĩra na ũkanjokeria na 500 Nĩguo. juma yakinya kana mweri wathira. So it's on friendly basis. But on the other side, when it comes to business, it is business. Business no nginya o practice business with the name of making profit. Na nĩgetha ona bũrũri ũkũre. Nĩguo. Haya, asante, tũrĩkĩrĩrie. Hau ũrĩa niĩ ndĩrarĩkĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, wĩ mũithĩramu rĩ, ĩka ũrĩa ithĩramu ciĩkaga, tondũ it's your choice of religion. Tũtikarehe maũndũ matarĩ ho. Makoragwo marĩ very strict. Tarĩu ndĩronaga story ĩngĩ ĩratrendire mũno ya mũndũ augire ihoya rĩa gĩithĩramu atanarĩa ngũrũwe. Arohirwo. Arohirwo ndiũĩ kana nĩ mĩaka 5 kana, no nĩ arohirwo. They are very very strict na mawatho mao. Asante sana, tuthiĩte wega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, ndĩ gũkũ mũciĩ wa Amboseli. Asante humble host, good morning. Ũyũ nĩ Pastor Rose Bogwa arĩ mwena wa Ruiru, akauga nĩ aratwĩrorera. Shiko arauga listening, Shiko wa Bogwa arauga listening to great brains, say hi to Dr. Morris Gitau ga gwĩciarĩra. Shiko wa Bogwa nĩ akũgeithia. Thengio mũno, ndageithĩka. Kamau Musenangu nĩ atũtũmĩra message rĩngĩ, na Irene Firo arauga nĩ ngatho mũno. Oririe kĩũria tũkũrĩtie mũndũ gwĩtwo Mũthiora atwĩre tondũ arĩ presidential candidate, angĩrĩ president angĩka atĩa gwa kahinda gaka, na nĩ acokirie. Gachago wa kĩũria ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ mũndũ ũhĩmbagĩria mũno ũndũire wa mbeũ njĩthĩ, andũ nĩgetha maikare marĩ mĩtaratara-inĩ ya kĩũndũire rĩ, arauga pamoja sana kuma mĩtumi ndigi mathioya, na tũgakorwo nake mũthenya wa Friday ĩgĩmainie na mbeũ marorĩra maũndũire, na ũguo nĩguo gũkĩhana. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra itũ, nĩ tũigire ũhoro wĩgiĩ county, nĩ twaririe ũhoro wĩgiĩ devolution. Ndĩrona kwĩna kwaga kũiguithanĩria na mũndũ gwĩtagwo Morris. Ndũĩ no wega angĩkũmenyithia ũrĩa, na ndikĩũĩ kana nĩ akwendaga njuge ũguo mĩtambo-inĩ. Nĩ akugĩte atĩ we nĩ arona atĩrĩrĩ, county government ya Kiambu makinya marĩa ĩroya to mega, no most likely no gũthiĩ ũguo atĩ gavana no eherio gĩtĩ-inĩ, na ti ũndũ mũgeni kwanahanĩka. Kenjuga nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti itũ. Bwana Mũthiora, ngwĩciria nĩ ĩkirie kũingĩra Guinness Book of the World Record, tondũ nĩyo kaunti ĩrĩa ĩkoretwo na magavana maingĩ mũno, na ti gũkua makuĩte. Ti ta Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩ tũkũ understand atĩ gavana wakuo erĩ akuo nĩ makuire, makoragwo marĩ o kuo. Mũndũ woka mĩaka iga mwaka ũmwe akanjia haro. Twarĩ na gavana warĩ wa hau kabere wetagwo Kabogo, ũrĩa warĩire a very firm structure nginya ĩrĩa nĩ kwarĩra tũkwarĩra nĩ ũndũ wa next akĩhũrwo, agĩthiĩ akĩribaribwo ũguo agĩthiĩ. Ningĩ kũroka wa matangi, wa matangi ona andũ matirĩ Nyoro Nyoro gũkĩrwo ndaragia mũno akatia na akenja. Rĩu kwĩna wa matangi, nĩ andũ aingĩ mũno mahũgũkanĩire. Rĩu wa matangi ahũgũkanĩire na county assembly na akahũgũkanĩra na most of the electorates in Kiambu. So thĩna wa Kiambu ũkoragwo wĩha nda analyze critically thĩna wa Kiambu, ngona ta umanaga na mũciĩ wĩgiĩ Senate, tondũ haro nyingĩ cia Kiambu, magavana mau mothe mahũrĩtwo mahũragĩrwo Senate. No warĩ Senate hĩndĩ ya Kabogo, no warĩ senator hĩndĩ ya Waititu, no warĩ senator. Kwĩragwo atĩrĩ, irima rĩrĩa wenjagĩra mũndũ onawe no rĩoga. Hau tũrenda tũkahutia. Kiugo kĩa kwa heri kũrĩ eroreri aitũ mũndũ ũgwĩtwo Morris, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra. Na nĩ ngatho mũno makĩria, nĩ twakena gũkorwo na amazing, amazing panel, tukiuga kwa heri. Njokerie mwĩroreri na Rafiki TV mweke ũyũ, njoke njaranĩrie na Kenya na nyũmĩrĩrie mũthuri ũcio wahoya ũteithio, na nĩ ngũkũ request, Madam Muthoni, ũthome namba ĩyo rĩngĩ tũkĩrĩkia. He mũndũ hihi ũtanamĩnyita wega. Ĩno ĩno. Ũmĩthome. 07 07 25 95 84 09, 0725 95 84 09. Maandĩko matwĩraga, "Let us be our brother's keeper." Asante. Tugerie kũnyitĩra mũthuri ũcio. Ũngĩkorwo ndũngĩhota kũmũkinya ona hau nja hanyu, itũra rĩanyu, ndũngĩaka kaũndũ ũngĩka gatuĩke ona ga kũgocithia Ngai rũcinĩ rũrũ. Thank you. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Ona yakũrathime mũno makĩria, mũthiũra. Tũkĩrĩkĩria na nĩgetha tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara kaunti ya Nairobi, nĩ ũkoretwo wĩna moritũ maingĩ, magoti, rates kuongerera ndereti itũ next. Tũkĩrĩkĩria, mũndũ gwĩtwo Mũthiũra. Google our keeps changing their mind. New information, nĩ hakoragwo hena bata wa ũcenjie ũrĩa ũronete. Angĩkorwo hena bata wa a change of mind, thirikari ĩno, tondũ nĩtũrona ĩgĩcenjia mũrũgamo wayo thĩinĩ wa maũndũ maingĩ rĩ, marĩa mega nĩ tũmamũkĩre, marĩa mangĩ marathiĩ mũgarũ na ũrĩa maugĩte mageka, twagĩrĩirwo kũririkana nĩ tũrorete gĩthurano na arĩa meho rĩu marorete ũrĩa magacagũrwo rĩngĩ. Tũtikahenio rĩngĩ. Thank you. Let's be alert. Nĩ tũhingũre maitho. No ũhenie rĩa mbere, that's on me. No wahenia rĩa kerĩ and you get away with it, that's on you. Haya, asante sana. Niĩ wahenia rĩa kerĩ no gũkũ block. Thank you mũno, mũndũ gwĩtwo Mũthiora na Morris, na mũkĩrĩ njamba ciĩrutagĩra wĩra nakĩo na gũteithia mũingĩ mũno. Maitho tũkona kũrĩa tũrakĩonaga nduma, na nĩ twakena mũno. Ona mataro manyu nĩ ma bata kũrĩ kinyagia atongoria. Kwĩragwo aikio ikagie rĩngĩ, na mwa maikio no mathiaga maikaikĩtie ũguo. Koguo nĩ ngatho mũno makĩria, no tũgwethana Ngai amũrathime. Na rĩu gwa kahinda gaka tũikĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na David Wambũgũ wa Turi Furnitures, tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa moko, na makĩria aya nĩ arĩa maraoneka makĩhinyĩrĩrio mũno hakinya nĩ kũruta magoti thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Na ningĩ no tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ wa ũruti wa wĩra na wagi wa mawĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ, na tukiuma na Morris Waceke, ndagĩtarĩ na njamba ya wĩra ĩgwĩtwo Mũthiora Kariara. Asanteni sana, God bless you. Thank you. Nĩngũcokereria. Okay.